Thutha wa mũirĩtu ũyũ na ũrĩa ũretwo Marion gũkorwo agĩtrend na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kumana na video ciake iria ciakorirwo ikĩrekererio nĩ mũndũrũme marĩ na ndũgũ nake, na mũndũrũme ũcio aikaraga kũrĩa mwena wa USA, na hĩndĩ ĩrĩa agĩkorirwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ magĩkorwo magĩbanga gũcemania, na nĩho thutha ũcio agĩkorirwo akĩrecord video cia mũirĩtu ũyũ na agĩkorwo agĩcirekereria. Rĩu Akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria na gũkorwo makĩonania support nene kwĩ mũirĩtu ũyũ, kuona nĩ ũndũ ũtarĩ mwega ona hanini especially kwĩ mũndũ wĩna mwana, na mũirĩtu ũyũ nĩ ũkũmenya ena kana kanini, na rĩu Akenya magagĩthiĩ na mbere kuonania support yao. Kanyari arĩ wa mbere nĩ akorirwo akĩhoya Akenya magĩkorwo magĩ trace mũirĩtu ũyũ na magĩkorwo makĩmwĩra agekinyia mũthenya wa kiumia kanitha-inĩ yake, na mũirĩtu ũyũ nĩ agĩkire ũguo na agĩkorwo agĩthiĩ gũcerera Prophet Kanyari kanitha-inĩ, kũrĩa akorirwo akĩhoerwo na thutha ũcio agĩkorwo akĩheo ciringi 50,000, ũndũ ũrĩa watiga Akenya na gĩkeno kĩingĩ mũno, na magagĩkorwo makiuga nĩ wega gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩ. Rĩu Akenya no mathiĩte na mbere gũkorwo makĩruta mawoni mao ngũrani kumana na maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, arũme makiuga nĩ marakorwo makĩrekererio mũno kuona support yothe ĩragĩkorwo ĩkĩheo airĩtu no ti arũme. Reke mwĩroreri ngwĩkĩrĩre video icio cia Prophet Kanyari akĩhoera mũirĩtu ũyũ na thutha ũcio akorwo akĩmũhe kĩmanjĩka kĩa 50,000. Watch. Jehova mbariki kuanzia leo, mfungulie milango maana wewe ni Ebeneza, in Jesus name I say amen. Sawa mama, just come my sweetheart. Wow. And from today you are our pastor here. When you come to Ubidia, you give us the word. Wakati mko tayari kuhubiriwa na new pastor here. Thank you. This is our new pastor. Watu kama hawa ndio wanakuja na true gospel. Amen. This is 50,000. Nilikuwa nimesema nitakupatia. Wow. This is 10, 20, 30, 40, 50. Baktibili na uchukue namba yangu ya simu tuwe tunaongea. Hii 50,000 haiwezi kutosha, lakini tukiwa pamoja na you become my friend, najua you will never be cheated. Tutakuacha hii 50,000. Sasa usiwe haijafika, kaeni hapa kwa kiti yangu, kaeni hapo, sit down, kaa